Riu tugicokereria tuga ni kimure 101 riu maundu tukwaria maundu maingi ona hena maundu mangi ndero horo igi ndagitari ni gutwira UTI na STI undu uria ungi ta riu no kwa device mam ucoga kuma thamira cukuru ndari ethamba kwi mirimu yukanagia na mundu kwa gwithamba no gutwira maundu mamwe ta macio ri mundu anjiraga ati angiaga gwithamba ni ariagwo ni mutwe yukana makatima tukiambiriria tondu ni mwambiririo wa mwaka wa 2020 uhoro wigi health insurance itondu ona tukiaragia uhoro wa mirimu uhoro wa kwibanga tutegutira tukigweta riu tiga NHIF na ni ya thirikari mundu ni agirie gukorwo ena kandi tukiuga ati uria kwibanga mwaka mugima tondu ringi hiwe na ciana kana ndukiri kuo health insurance ni kindu kia bata kiuria kia muno bona Daily tunyambe njuge health insurance ni kindu kia bata muno tondu niki gitumaga twambe tucoke thutha turore niki gitumaga mundu wina ngari mundu wina biashara agate insurance ni undu kungionekana kaundu koru at least accident mutino ni ukaga ugakorwo ni wihariirie muthenya mwaka wa 2020 andu aitu ni twagirwo ni gukorwo tukigata ma insurance na insurance ni undu ati ugwati ungionekana no korwo nduri na mbeca kana ndui hotete kwihariria undu tondu healthcare ni gite goro tona kuona ndigitari ungitara rabu iria igwikwo bica iria kuhurwo ni ikoragwo hi mbeca nyingi so insurance andu aitu no ndimere no nginya no nyambe ndimere insurance ukioya ni wagirirwo ni kwaria na agent waku tondu insurance no wagirirwo ni kumuria insurance ino cover ki hari ta ndagitari yes ibatie ukava ki tondu turenda kuga mwaka wa 2020 tugwika maundu tofauti no ria twikaga ultimately kindu kia mbere insurance yagirwo ni gukorwo gikava ni wellness ugakorwo mwaka kana riria gukwira outpatient most outpatient ni kavagirwo under kiria wellness tondu ino ni kuga utari murwaru uthie wone ndigitari ucekwo uria tugaga utengemanio ucekwo thakame yaku inamanio ciothe icekwo indo icio ciaku ciothe tondu wona wacekwo hau niho mirimu yonekanagira angikorwo iho na kwanja hindi ino ingioneka ikorwo imira muno tondu ni thondekagwo tene number 2 ikorwo ati no igukavire outpatient tondu riu thina ni ati inpatient na outpatient ni ki kiuria kia muno tondu outpatient ni hari ati no ume gwaku uthie wone ndigitari na winuke outpatient ni kuga nduraikara thibitari uroka ugithiaga na haha wega wa haha ni ati no uthie wone ndigitari ukore ngini mutwara kuri akwire akuone agwikira abu akuhe dawa na agwitire ringi mbica MRI ino ingikavwo ni gukorwo igigusafe mbeca nyingi mwene iyo ni outpatient inpatient ni haria wona ndigitari akwire uka thibitari ukome ndingihota gukwira thiku imwe igiri ithatu na test ici gwikirwo wi mwena wa thiini wa thibitari ni wehera mucii uguikara guku thibitari test ciothe guthondeka na ki na riu thina ni ati wona wekwo uguo okorwo hena mirimu ikwagirira at least ukorwo ikoma thibitari it's well and good actually uguo niguo kwagirire no angikorwo ringi urakoma tondu ringi ni rendekana investigation iria korwo hena uhoti no cikweza na patient no igwo thibitari ni ukugia kindu gwitwita nosocomial infection kana hospital acquired infection ta pneumonia na wana wajia kugia pneumonia bacteria ni undu wa ko expose wa antibiotics nyingi ni ikoragwo ciuhigite ikamutate ati angikorwo ni pneumonia iria njatungithondekire na dawa ta azithromycin ino kana augmentin riu we ukwa admit urathiete thiku igiri uguikara hakuhi thiku 10 tondu no nginya uheo IV antibiotics nginya uhone so ni twagirirwo ni gukorwo tukioya insurance na insurance kiria mwagirirwo ni agent waku na agent waku ndagakwenie no heo information tondu utana saina wakorunta magego yes tau ni gutwira kana mundu abati guthambio magego mwaka rita rimwe mwaka maita meri guthambio gwa thibitari ukona dentist agaguthambia at least nagawika review tondu health yaku ya magego ni directly kana health yaku ya magego ni determinaga health yaku ya ngoro koguo cavities yes ni irehaga ngoro na infection ingihitia bacteria cio i access cingire ngoro-ini ni ikuheaga valvular disease na nikiona even going further ungirora andu magiaga ta tonsillitis kana andu magiaga ngai ingithie ringi ni iria igakuhe thina wa valvular rheumatic heart disease so bacteria icio ingiingira ngoro-ini ni ku affectaga na nikio tugaga magego health ya magego na hygiene ya magego nikio ikiragirwo
maitho no urirorwo maitho turikomendaga maitho rita rimwe mwaka unless we diabetic tondu nituĩ andũ arĩa mena mũrimũ wa cukari mĩaka 20 mbere nĩ magĩaga cataract na nĩcio njereri so mũndũ wothe ithiaga atĩ igathithũ nĩcio ithiaga igathiĩ tondũ nĩ ta gũtheria ũtheragia lens icio so mũndũ wothe wĩna cukari ukiona ndagĩtarĩ waku nĩ agĩrĩirwo nĩ gũgũtũma kwĩ ndagĩtarĩ wa maitho mwaka rita rĩmwe no agũtũma ndagĩtarĩ wa maitho angĩthio nĩ gathĩna nĩ egũkwĩra ũke thutha wa wiki 3 rĩngĩ mĩeri 3 mĩeri 6 hau ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũtũmire ndarĩ na control nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wakuona ona condition yaku nĩ ĩrenda kuonwo narua so okorwo nĩ mũndũ no at least ũgathi mwaka rita rĩmwe tũgũthimĩrwo rĩ kĩambĩrĩria kana ha mweri wa gatandatũ tarĩu wakorwo nĩ ta arũme ũrata prostate haha twĩraga mũndũ at least agũra mweri ũrĩa ũtarĩ na maũndũ maingĩ a good example ta gũkĩra andũ ta income tax return mweri wa 6 wa 7 wa 6 wa 5 ndũngĩmona tondũ nĩguo marateng'eria mwaka ũgĩũka gũthira so ũcio tuga rĩngĩ mweri cuguri ciathira so no andũ aingĩ arĩa mekaga ũngĩrora mabũrũri marĩa developed mũndũ ekaga ũguo birthday yake okay thank you na njũĩ tũgĩcoka kũrĩ ndagĩtarĩ no ũgũtwĩra harĩ atumia a Joani megũthiĩ test ici Moses arume megũthiĩ test ici harĩ mwaka etugũrĩtwo twarire ũhoro wĩgiĩ kandi nĩguo kandi ĩno ndũgatindage ũkiugaga atĩ no rĩrĩa warwara atĩ nĩ ũbatiĩ gũthiĩ ũnjĩraga atĩ ũgakorwo ta cancer imwe nĩ ironeka tene kana any condition ũgakorwo ta thakame maũndũ marĩa nĩguo ũcio nĩ gũkorwo ũgĩtwĩra na ningĩ no tũriuga mĩrimũ ĩrĩa na ingĩ tũrakĩrwarire nĩ ũndũ wa thigũkũ atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Nduta rĩu tũtiakĩrĩa mũno andũ nĩ marĩa hena andũ angĩ nao mahenagia andũ nĩ tũkwĩ detox na mũndũ akorire haha mũkabi o haha parking ena ibũyũ auga rĩu ta ici nĩ ũbatiĩ kũgũra ũkanyue ndathimĩte na njĩra atĩ ndĩ detox thutha wa hĩndĩ ĩno ya festivities twarĩa mũno rĩ mĩrĩ rĩ atĩa wayo nĩ ũhoro wa ũritũ hihi nĩ maguta kana atĩa ta experts mĩrĩ itũ tũkũmĩcokia harĩa yagĩrĩire atĩa wa mbere rĩ andũ hĩndĩ ya thigũkũ marĩaga na kwĩyonera ũgakorwo na tarĩu irio rĩrĩa cigĩtwo harĩa buffet-inĩ rĩ mũndũ gũkoragwo na rĩngĩ starch nyingĩ ũthiĩ ũcagũrĩte kĩndũ kĩmwe no ithuĩ ta andũ especially andũ a Kenya rĩ tũmĩkaga sure nĩ wekĩra kila kĩndũ tehera Kenya gĩkũyũ-inĩ rĩ rĩu no mĩa tugaga citikũraga mũgũnda ũgakora mũndũ kwanja nyama ũgakora hena thamaki hena ya mbũri hena ya ng'ombe ũgakora hena ya ng'ondu ũgakora mũndũ nginya agĩkinya 3/4 rĩ ndarĩ na handũ ha gwĩkĩra gĩthani agĩthuaga tondũ rĩu ũritũ no anyitĩrĩire na kũgũrũ ũgakora nginya amwe nĩ moya thani makamĩigĩrĩra metha-inĩ agacokera thani ĩngĩ no mũndũ onire atĩrĩrĩ akorio nĩ ũkwenda maĩ aroya chuba ya maĩ arekĩra njegeke nĩ ũkwenda thonda aroya rĩngĩ arekĩra njegeke rĩu ena irio he arakora ningĩ tũmeroni twega mũno auga icio rĩ ĩkĩraga thani ũigĩrĩre igũrũ wa irio nĩguo andũ marĩaga na ũgakora rĩu mĩrimũ mĩingĩ rĩ ta metabolic syndromes rĩ thutha wa kũrĩania ũguo rĩ nĩguo ũkoraga ĩkĩ-manifest mũno andũ nĩ mararĩanirie biũ o toguo ũga rĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ marathiĩ kĩoro tondũ ũgakora nĩ ũra overwork nginya system yaku na hĩndĩ ya thigũkũ andũ matiendete kũrĩa nyeni tarĩu ndĩrona gaka video kangĩ kabici ĩgĩthekerera andũ ĩkamera rĩu January nĩ yakinya hĩndĩ ya thigũkũ nĩ mwaregire Joani twethere ka video kau harĩa nyeni na mboga irathekerera andũ hĩndĩ ya thigũkũ nĩ mwanjikirie kando amanyu mũgĩthondeka macarandi rĩu ũkai koguo andũ nĩ kũrĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno megũkorwo makĩgĩa nayo thutha wa thigũkũ na toguo kugaga andũ acio maraturwo nĩ kĩara kĩa mũira ũgakora inflammation nĩ ũndũ wa kũrĩa nginya nyama mũno ĩgakorwo nĩ yongererekeire ũgakora rĩngĩ mũndũ ũngĩ nĩ ararĩire okorwo nĩ ta cabaci nĩ arĩa biũ cabaci na kwĩyonera ũgakora andũ megũkorwo marĩ na mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa ga period gaka ka wiki ta 2 koguo andũ hĩndĩ ĩno ya thigũkũ rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ to kũrĩa ta gũtarĩ rũciũ no gwĩka atĩa we ta njĩra atĩ ndagĩtarĩ wagĩcerera cũcũku gwa cũcũku ndũrĩgĩta mamaguo na nĩ ũĩ ũhoro tiga mũndũ mũthuci mũndũ mũkarĩ agĩkũyũ ũndũire wao nĩ andũ atana
ndungicera gwa cucu gwakorwo ena tunyama turaire aye gukuhiuhiria ati tondu ni urageria kurora moderation ati hau riu hau niho twaragia uhoro wa self discipline ukamwira ii cucu ni wanjikirira no ici ri ndinginina rehe gathani ngaya no ndukarege koguo ungithii urie tunini no amenya ningi nakuo gutukania muno nakuo ti kwega kwa njari ni iriku tutabatie gutukania tondu ni gukorwo yo arugire nyama icio na maguta ma ng'ondu nake araruga na mangi marathondekete waru ugakora andu ni maratukania irio muno koguo gikinya hwaini no tukanie nyama cia nda na cia itari cia nda tondu haria hena kamutura hena cia hena ndundiro hena ihu haha hena ikengeto hindi yo ri matunda ni meruite ma jemu na mangi matinda andu makihenania guku ati ni horo munene tumaitaga matunda ma thakame ndiu kana nimo mareta tree tomato metagwo tree tomatoes kama tamariro na haha he meru meru marigo na mararititwo na kundu guku to ni kuragiukitwo kwina nduma na mandathi na hena thoda ugwika ate na mugate na ni kiroko kana ni hwaini hindi yo ndo indo icio ciekuo muthenya throughout riu hau niho mundu ebangagira ukamenya riu kiroko ri tariu akorwo umite taoni ri mugate wonaga o muthenya mugate ti undu to nginya urie ona mandathi mau make a healthy choice oya gatuma karia nyua na cai waku ongerera tuboga ongerera itumbi ho ikorwo iri ni kindu complete kana wikie kanyama karia okorwo ni tamatu kaiko kwa jage gagutherukio gakoragwo gekega muno ugacoka ugakora thoda andu ni mekwendwo maregulate menyuire ya thoda tondu ugakora cukari uria ukoragwo soda-ini ni muingi muno ciana ugwika atia nacio ciana ni no cigirie kunyua thoda matunda macio ri ni mathondeke juice ciana ore ini nyamu icio ni cia magerio tondu tariu tarora ta ka orange tutekugweta brand ciana riu ciguaga guku igitheruka ngai ni irenda kunyua mwana kiria ekaga atiriri ni hari kindu twitaga the rule of the thumb mwana kiria akura akinyuaga kana kiria wamumenyeria kiu nikio aritagia ni uguthie kundu ukore mwana wa muhe soda agakwira ndinyuaga soda he mai kana he fresh juice ni undu wa mutugo ni culture twagirirwo ni ku develop tuthie tumi cultivate nigetha ona ciana ciaku ona cingithie citigage kuigua thuti wa indo icio na tariu ni urona nginya githomo ni ma introduce hygiene and nutrition thini wa githomo giki kia CBC ugakora ciana ni cirahota ku make very healthy choices ona gwaku mucii ukaigua mwana agikwira hwaini mam ndikuria kindu kiu tondu yo ni junk koguo ni stakeholders othe twajie kuruta ciana mirire miega kuma karia kanini nginya uria mukuru niguo amugaga ndungithomithia ngui nguru mitugo mieru no riu tungiambiriria kuma ruruka ruru runini ni tuguthie tuhote kumateithia uguo rogo horo wa detox andu ni makoragwo andu makoga nguriania gwakinya January nengeka atia nenga detox no menye hindi yo ra detox ri ura flash nginya bacteria iria njega thini wa system yaku detox ni ndu riu acio no mangimea niki makoragwo matukanĩtie hau tondu kindu uragutha ukarara kioro ena ifuyo arorora guku akiuga ino ni ya detox agena mundu maraugire nga wheat grass ni utwira horo wayo na mundu ndakorire gwake akuritie kundu guothe athamia kandu kono no ngiri no kumiria na mburi tondu arerio ati aria wheat grass ati ni aku detox kiria andu mekaga ri tugaga irio no nginya cikorwo ciri mutukanio ndungiuga ati ni kuri superfood ati riu uge ati nguria wheat grass nigetha detox korwo mundu ucio ni araria nyeni uria kwagirire irio ciena fiber tondu fiber niyo iteithagia kuoha kioro nigetha kioro gitindiruke kiume no andu angi mathiaga kioro gakora mundu arahuthira hakuhi tissue ngima kwihura tondu athire kioro ni kioro messy angi nao mundu aikarira kioro athiaga na novo
ugakora ni athoma nginya hakuhi gatagati kana magazine kana magazine uria ikarire koguo andu gia na mutugo wa kuriaga healthy hingo ciothe mathina maya mothe tutingũkorwo twinamo. Asante. Tukamba gwikira tuna ndagitari Nduta Monio na ningi twina ndagitari Kinuthia Njenga. Tukamba gwikiria no tugukorwo tukirora ndagitari tugicoka ni test iriku tarume magirio gukorwo magikwo mwaka wa 2020 na ningi atumia no megwikwo ici tugicoka no gutwira we no agithukia ni sawa tukwibanga ati hari mirire itu mwaka wa 2020 tugwikiria tugicokereria kahinda gatari haraya ni tabarira itu ya Kimuri.